Ihingo cia njera ya Narok ciahingũka mbica ĩrĩa ĩratũnga mũndũ nĩ ya ohwo me mawĩra-inĩ ngũrani mwĩhoko wĩyandĩkĩte mothiũ-inĩ mao. Njamba cigatura njiko, indo cia cuma, itĩ ng'emu ũũ atĩ ndũngĩtĩkia nĩo mathondekete o hamwe na ũtumi wa nguo. Mwena-inĩ wa atumia ohwo mbica nĩ ya ũtumi wa itambaya cia kũgemia nyũmba o hamwe na ciondo ng'emie. Funga, funga sasa. Nikuonyesha namna ya kufunga. Njĩra ĩno ya Narok ĩkahĩmbĩria ũrĩmi na njĩra nene kũrĩa gĩthomo gĩa gũciarithania mĩtĩ ya matunda ngũrani ũtongoragio nĩ thigari cia njera nao oho makamũkĩria. Mũgũnda wa macungwa naguo ũkonania maciaro ma gĩthomo gĩkĩ kũrĩa matunda nĩ makũgucĩrĩria thuti cia mũndũ. To ũrĩmi wa mũgũnda no ĩndĩ njĩra ĩno no ĩhĩmbĩirie ũrĩmi wa ng'ombe o hamwe na mbũri cia iria kũrĩa oho nĩo macirĩithagia. Muoho ũmwe akauga atĩ njera kũrĩ o nĩ handũ ha kũmenya ũrĩa magĩrĩire gũikarania na andũ o hamwe na gũteithia kũgarũrĩra mĩtugo yao. Jela pia ni correctional area, si mahali pabaya vile, ni mahali pia ambapo ukikitilia maanani utatoka na jambo la maana ambayo inaweza kusaidia ukiwa kule nje. Oho akongerera atĩ gĩthomo kĩrĩa amũkĩrĩte thĩinĩ wa njera nĩkĩo akũhũthĩra mũthia-inĩ wa kahinda gake thĩinĩ wa njera nĩgetha andũ a nyũmba yake makahota kũgunĩka. Hapo nimeweza kurekebika, hata nikienda kule raia nitaweza enda kufanya kazi, nitaweza kuachana na hizo na narcotic drug na niweza kuendelea na kazi ambayo inaweza nisaidia. Mũthigari ũmwe wa njera nake akauga atĩ magetha ma mũgũnda ũyũ na honge mwanya cia njera ĩno mahũthagĩrwo harĩ kũguna ohwo na iria ciatigara cikenderio mũingĩ. Kuna watoto wanakuja na wazazi wao, so hiyo maziwa inaenda upande hiyo, na ile yenye tunapata kiasi yenye inabaki tunauza kwa sababu ya kugenerate revenue. Ona tharuti cikĩhũragwo na ihingo cikĩrangagĩrwo ũma nĩ atĩ arĩa me thĩinĩ wa ihingo cia njera ya Narok no gĩthomo gĩa bata maramũkĩra. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.